twakigira na njira eyo wa ala happy new month my dear sweet bestos mko vipi aki nimewamiss nimewahata oh goodness muhana atia mweri mweru lebade inawapeleka vipi lebade koragwo ikiuga ati ni kuruta wira muno kana ni atia nitugikorwo tukimenya no nie ni gikeno ndina kio ni mweri mweru tukiria rathime angekorwo ni mweri ungi wa May 2021 geithi ucio muriganitie kana ni ngari-ini tondu andu angi makiri barabara geithi ucio muriganitie angekorwo ni gwaku nyumba tondu angi makiri micii geithi ucio muriganitie angekorwo ni haku wira-ini he andu makiri ma night shift by the way ngagikorwo ngimunyita ogeni a very beautiful evening to you nie ndina gikeno ngacokeria Ngai ngatho ni undu wa gwikorwo ati ni twacemania muthenya ungi na to muthenya wa kawaida asha ni muthenya wa mbere hari mweri uyu wa May 2021 na gikorwo we na birthday mweri uyu tafadhali wave nigetha tugikorwo tukihariria gukuinira mweri uyu nindenda tugikorwo tugicanjamuka na ni ndoka twakiingira na nyimbo cia mugithi na nigukiririkania we ati ni mugithi live express wa guku gwa Gikuyu TV nie mujitaga MC Rosemary Kare KRM the Chess wa haha kwa haha na tugitwaranaga he aria makinanagia the Queen of Kara okay na nie ndiukite haha kuina ndi haha ndeta mutangathi koguo ri ndacuthiriria kona iria ri nindirona aini aria me guku na nindiramwirire nguthie na mbere ngimucanjamuraga ngimwiraga maundu by the way umuthi njirirwo ni mundu gwitwo Samido tuma nake handu uhiki wa mutangathi mwenzetu anjira wakinya gwa Gikuyu mageithie no mere ni ndiroka very soon koguo mugikorwo mugithagathaga ni tuma na mundu gwitwo DJ Fatso ndiramwira uhoro wa ma o umuthi na njira ndimugeithie na nake nindiragikorwo ngimuonera 18 ni egugikorwo agiuka guku nigetha tukeinuke twi nie ndiwite andu na ndagicuthiriria uguo ndirakiona aini twendete aini tutete wini wao we sawa ni kwambiriria turambiriria mugithi live express guku gwa Gikuyu TV thaa 2 nginya thaa 3 ndukakorwo ugitangika no muthi ari muthenya wa mwisho ndakiigwa curfew twagikorwo tugikinyirio thaa 4 agikora maundu makihana uguo ri to tugicanjamuke twi manyumba maitu ni tugukiuga atiriria mundu we nyumba agagikoma thaa 4 apana ni tugagikorwo tugitwara na mugithi nice express ndacuthiririo ngakiona chiki na thondeke tugacuirima agando ni arihe DJ Leons 254 salimika sana I salute you big na gagikorwo ngikena gugikuona ngani undu wa maundu matiganite selection iko on top depo nitaigua gukena tondu ndiragicũthĩrĩria mwena uyu ngona kwina drums ngagicũthĩrĩria ngona maundu ta microphones ngacũthĩrĩria ngona guitar na speaker na vitu mingi sana koguo uria wagire gwikorwo ugika ruga mwena wa Facebook haria ha Gikuyu Television ugikorwo ugichangamka na gabica kau o uguo ndehumbite no ngipozitie uguo na madigaga ni undu wa gukiuga atiriri umuthi ni gwikenera o wega toria Seka Junior wakihehenjia gikorirwo keina thank you so much mundu gwitwo Kamau Kaini akihariria ni undu wa gukorwo akimucanjamura na nyimbo citiganite ukunda kuinirwo ruriku engage with us gugikorwo ukigerera haria Gikuyu Television haria kuona gabica na nyingi gukire na live streaming video ugikorwo share ikinyire andu aingi otoria tungigikorwo tukiririria nie ndiharirio guthungutha
You may think that I'm talking foolish. I love one and I'm free. They wonder how I can promise you now. All this love I feel for you always will be. You know it's not just time that I'm killing. No longer one of those guys.
Kamau kai he korere bokire guku mama ati what ndukanetigire kumwira ritwa Kisanaga mwena u riu nie ni rwimbo nguinaga na kwanja urahamukiria na kiundu kiho kina ndimina ugikate we Kamau. Yes. Kaini. Mimi niko salama. Na gita yaku ndirona ĩrĩ chonjo. Ndĩcenjetie na wa icio no iria. Na kaici ciaku citigumaga. Citigumaga. Tabetũraga moko-inĩ. Nĩguonaga by the way na kũrĩa mchanjao. Ngaigua kĩmera tupatane, let's see each other. Na uko salama? Niko salama. Ngai no akwendete. Agakumenyerera. Agakũrathima. Mweri mweru, happy new month. Ngagĩkena gũkuona mweri mweru.
Ndaigua kiuga andũ nĩ arĩhete. Ũgĩthakarĩte. Tũrageria kuga atĩa in short Gĩtiagĩtire. nĩ tũnyihie statement ĩyo ya raiya. It was just a by the way. Alright. Na by the way ĩyo nĩ thaka. Na nĩ wakĩigua mũgathe Uhuru wa Kenyatta nĩ akĩaririe. Nĩaririe. Ĩĩ. Tũtingĩaria mũno. Ĩĩ, Na tũtingĩaria. tũracokia ngatho. Twacokia ngatho nĩ ũguo igire Yeah. tondũ maũndũ macio aragĩtigĩrĩra nĩ kũrora Wanjikũ na ritho rĩake. Rĩaga. Ĩĩ na andũ magĩthiĩ na mbere kwĩmenyerera no ũramenyerera na kũu ũguo matũũra-inĩ. Mũno mũno. Ehe. Ndĩna sanitizer wa mũhuko. Aya. Ĩĩ ndũkĩmĩtiga. Ndingĩtiganĩtie. We've missed you. I missed you too. Karibu sana. Thank you. Kĩmageithie. Mũkĩrĩega eroreri. Mũrĩega rĩngĩ. Ĩtagwo Kamau Kaini, nderwo ndĩmũgeithie nĩ tũka thĩinĩ wa mũgithi wa Gĩkũyũ TV na tũrakwĩra wĩigũrĩ harĩa hagĩrĩire tũgũkenie tũgũthakarĩrie ũtukũ tũkũninĩre ma stress na tũkũige kuo. Yes. Oh yes. Kama kawaida kama dawa nĩ Kamau Kaini na nĩwe wacoka gũkũ mũtiũranĩtwo nake mũno koguo no wega ũgĩkorwo ũgĩchangamka na ũgĩchangamkaga-rĩ twakiuga nĩ mũico wa mweri na no wega ũgagĩcũthĩrĩria hau gĩcicio-inĩ hau ũkuona handĩkĩtwo Mũgithi Live Express hau thĩ ũgakĩona host MC Rosemary Kare hau thĩ nĩ ũkuona Kamau Kaini na namba ĩ hau ya 0704 286 411. 0704 286 411. reke njuge kana Kamau nĩyo ĩ Gĩkũyũ niĩ ndera wa Nganangũ Junior athiĩ Tũtigaigue mũtaaramu. Aya, Ndũnjĩre Gĩbũgũ ũria. mũgwanja Gĩbũgũ mũgwanja Kĩbũgũ mũgwanja kĩbũgũ inya. Ehe. 2 inyanya ithathatũ. Aja 4 1 1. Hey, kiuge yakwa ngũtambũre Kĩbũgũ mũgwanja 26. wagwatuo Tondũ wa ndimina. Tũtigĩre hau. ndimina gatagatĩ Ĩni. thank you mũno makĩria otherwise Kamau we are with you hadi saa ngapi hivi ũkũigua kũina nginya thaa cigana Nĩ kũria ũroria. he thaa kenda Kũringana na ũrĩa mwaki ũgwakana rĩ. ehe Tũkuona. koguo no wega mwĩrore ũgĩchangamke kũringana na ũrĩa mũgwakania mwaki gũkĩgerera harĩa ũguo you know kuchangamka kwa hiyo namba noguo na Kamau Kaini gũgĩthiĩ na mbere na twĩna Jesũ haha Twĩna Jesũ. niĩ ndĩrenda gũkwĩra aretwo Jesũ na nĩ aragũtwarithio wega Tũrathiĩ wega biũ. Twageithia nĩ wawerwo officer Ndageithĩka nĩ cambĩki mũno. wa haha kwa haha mũno na Machawa KDF Yes, Machawa KDF ageithĩke mũno. nĩguo na the Arauga family arauga nĩ ndĩmũtete. haija No nĩtũkuonana rĩu gwakĩhingũrwo. rĩu nĩ kwega Ĩni. watu watapatana vilivyo Niĩ ndĩrarĩ na gũkũ ũguo Garissa. atĩ nĩ nakũ Garissa by the way nĩ mwena ũrĩkũ? Garissa twĩ haha nĩ nakũ? nĩguo ũrendagia kana nĩkĩ Ndũĩ no shughuli cia mũtũrĩre na no nginya ũkĩhang'e. no nginya ũgĩethe mũtumia ĩni mũtumia nĩ ĩyo rĩu ningĩ nĩ hate speech. Ndinauga ũguo. Ndauga atĩrĩrĩ njokere no thikĩrĩirie shughuli cia mũtũrĩre na no nginya ikorwo handũ hau. rĩu rĩ niĩ ndiagĩtheria tu oro ũguo gũgĩcirĩria tigũtheria ngwanga gĩko. Bonijao Gathombe nĩndakuona mũno makĩria asante sana Njeri wa Uji thengiũ mũno George wa T-Max na Serian Magi koguo Kamau Kaini ũgĩthiĩ na mbere gwĩkorwo ũgĩtũcanjamũra o ũtũcanjamũraga na 0704286411 nĩyo namba ya Kamau Kaini tafadhali ĩgũka rĩtwa ta Christopher ũguo Christopher Kamau yes kaũndũ ta kau sawa sawa na tũgĩthiaga na mbere rĩ rĩu renda gũtũikia kuona rũrĩkũ reke ngũinĩre karwĩmbo kainagwo atĩrĩrĩ in a bantorero rose from kahũragwo na kĩndũ gĩtagwo what Jesu no arĩ mũthũngũ arĩ mũthũngũ kana arĩ mũnjiu rĩu ona ndũmenya maũndũ maya rĩ tũtiarĩ kuo no niĩ nĩ njũĩ Jesu no Jesu nake ũguo rĩ ũrĩa tuonagio Jesu rĩu tũĩ Jesu nĩ mũthũngũ na nĩkĩ gĩthiaga na mbere andũ arĩa othe erũ nĩo makoo marĩega rĩu Jesu angĩacorirwe mũndũ mũirũ tũtingĩakĩmwendire tũtingĩa rĩu mbica icio ndiĩ nĩkĩ andũ meciragia ũthaka nĩ kwerũha baitha he kaũndũ he kaũndũ njiguaga na Seria nakiuga kawerũ nĩ karĩ ndimina na ti therũ by the way nĩ karĩ advantage yako mũno kwerũha
kweruha nĩ kũrĩ bahati Kwa hata wale wana bleach wanafanya kazi poa. Wanajua chenye wanafanya. Ako bleach rĩ Eh. tũtikwaria mũno cia Nĩtũgeire No igĩrĩ kwerũha ithatũ. tikũũru. Eko nĩ ndĩcio icio raina Eh. gũgũteithĩrĩria. Eh. Chani kathi. Live streaming Gĩkũyũ television. Yes. Naga Kenny Rogers wako kugu. bado Akani atigire irigithathi Kenya. gĩtũmi Ndivina mũgambo kana atĩa Jesu. Kiuratheka aretwo Jesu. nĩ Jesu ndiramaka ũcio ona ndiraigua thĩna ekwenda No atigo nĩ gũka kwenda kuona no ID. Yes, ndikorora mĩaka. Eh. Ndĩrenda kuona no ID. Yes. Yes. nĩkwenda kũhutia Jesu na guoko uga Taina. Kama utaika na kuona sana Yesu wakahoa laini. Sina maana. Yesu wakwa hĩndĩ ya waciarirwo gwakwa nĩ kũigirwo ngatigia waciarwo
ona gũtuĩka anene kunde gĩatende nawe ndowe ũrĩ sawa thĩna nĩ matisho nawe ndowe ũrĩ sawa thĩna nĩ matisho wendo ũcie cino kwĩra ũcitindi ũrĩa we ũnicaga ndoigano gũtiga na ndĩ mwĩrĩ ũrĩa ũnjĩtagĩra ndagũtiga ũnjĩraga menyage ndĩrithathiĩ kandega ũnjĩraga menyage ndĩrithathiĩ kandega Kimere moke, uko neto kukwira na
nyua marathio ona twakinya igũrũ akarĩrio Ngai amakua Yes. Atende
hutia wega sauti ya igua rĩa gũtumba atikorwo na mwendwa wini maĩni gũtukanũkwo nĩ rwendo Ngai nĩwe oyaga mũndũ ningĩ nowe atunyaga mũndũ na oya mabandũka ndunio ĩyo na rĩtwa rĩa ithe na rĩa mũndũ hutia wega sauti ya igua rĩa gũtumba atikorwo na mwendwa wini maĩni gũtukanũkwo nĩ rwendo hutia wega sauti ya igua rĩa gũtumba atikorwo na mwendwa wini maĩni gũtukanũkwo nĩ rwendo rĩrĩa wonaga ngĩũka kwanyu moya cumbĩ na cukari tigũtũmwo ndokaga nguone nĩkĩo ngonaga ngĩũka kwanyu hutia wega sauti ya igua rĩa gũtumba atikorwo na mwendwa wini maĩni gũtukanũkwo nĩ rwendo hutia wega sauti ya igua rĩa gũtumba atikorwo na mwendwa wini maĩni gũtukanũkwo nĩ rwendo DJ Leons Ngai nĩwe oyaga tunyaga mũndũ na oya mabandũka ndunio ĩyo na rĩtwa rĩa ithe na rĩa mũriũ hutia wega sauti ya igua rĩa gũtumba atikorwo na mwendwa wini maĩni gũtukanũkwo nĩ rwendo hutia wega sauti ya igua rĩa gũtumba atikorwo na mwendwa wini maĩni gũtukanũkwo nĩ rwendo mwendwa nĩndoka kũgandĩ sori nĩnjũĩ njuma nĩndakũĩtĩirie nĩnjũĩ wega njaraire mũciĩ na thimũ ciaku citindioyaga mami nĩwe wathũkĩirie kamarĩ tondũ okire Nairobi na ndatwĩre nĩndamwĩra ũĩ nĩo gĩcagi na ndarĩthirika kuona njui ya nja na ndarĩthirika kuona saini chiki nyuma mũciĩ nĩndakũenirie atĩ gĩcagi ndetwo nĩ mami reke ngwĩre macio marĩo maeni nathiĩte thirika kuona saini chiki nathiĩte thirika kuona mũhiki ũngĩ mami nĩwe wathũkĩirie kamarĩ tondũ okire Nairobi na ndatwĩre nĩndamwĩra ũĩ nĩo gĩcagi na ndarĩthirika kuona njui ya nja na ndarĩthirika kuona saini chiki tuonana nake ũthiũ kwa ũthiũ ngĩmuoya tu gĩthiĩ liquid cash ũũ nĩ ũĩ gũtiendagia njũrũ Satani ngwĩre nĩtwathũkirie Satani ngwĩre nĩtwathũkirie mami nĩwe
Kampala Tondo akire Nairobi nanda toire Linda bui Au endio gesagi Nandari kakona saidi chiki Nandari kakona mui chuki Wahenirie Ende wakuwa maisa ngoro ya kuwa Ikunekera yothe Yaka ikumbi Turaga ngotere ire yo iwathi Nairobi niugacenji yo iwathi Nairobi niugacenji Ndokeria mbe Leo ndakũgũndĩire tondũ mbica Nĩwagĩikirie kĩoro warĩkia kuo Na mũthuri Nairobi akĩmenya Agwĩtaga tũirio twega ũgakena Agĩgwĩta tũirio twega Wahenirie Nĩũkanjiarĩra twana tũtue maitũ Kau kangĩtue baba ndarĩ ũthĩ Na ndaya mwanake ũngĩ gũtirĩ ũndũ Nĩwathũkĩirie maica gũtirĩ ũndũ Nĩwathũkĩirie maica Njokeria mbe Leo ndakũgũndĩire tondũ mbica Nĩwagĩikirie kĩoro warĩkia kuo Na mũthuri Nairobi akĩmenya Agwĩtaga tũirio twega ũgakena Agĩgwĩta tũirio twega Ingĩamenyete karĩ wĩna mũthuri ingĩatini Na njose ngĩgũbuata yaingĩtie Angĩcione mũhĩnju ndĩmũtuge Ande tũirio twega ndĩmũtuge Ande tũirio twega Njokeria mbe Leo ndakũgũndĩire tondũ mbica Nĩwagĩikirie kĩoro warĩkia kuo Na mũthuri Nairobi akĩmenya Agwĩtaga tũirio twega ũgakena Agĩgwĩta tũirio twega Mũrata wakwa wa Merima ndũkarakare Na tondĩona tuonire tũnawangarĩ Arakorire mũroti tũrainũkania Aranjĩra nĩaraigua guoya tũinũkanie Aranjĩra nĩaraigua guoya tũinũkanie Irio ndũmbanie ndĩra mwĩrire Ndĩonaga tũmũ nĩ mũira wakwa Ĩndĩa mũndũ ĩnĩ ndiaragia nake Ĩndĩa mũndũ ĩnĩ ndiaragia nongĩ Napaiga nyau iti twaranaga na mbĩa Nyonire nyau nake Wangari ti mbĩa Ingĩtũũra ndũ icio nĩ nyamũ cia gĩthaka Ingĩtũũra ndũ icio nĩ nyamũ cia gĩthaka Wangari ndirĩ ũndũ ndĩmwĩrĩte Ireke njude tĩri ũyũ wĩtĩkie Ireke njude tĩri ũyũ wĩtĩkie Reke twambe tũtige icio cia kũi Hũra mbica yakwa twĩna Wangari Ndĩra kĩrĩa ingĩenda harĩ Wangari Ndĩra kĩrĩa ingĩenda harĩ Wangari Wangari ti mũthaka kũrĩ we Ĩthingĩti mũthomu gũgũkĩra Ĩyo no ndiganingĩria nake Ĩyo no ndiganingĩria nake Wangari ti mũthaka kũrĩ we Ĩthingĩti mũthomu gũgũkĩra Ĩyo no ndiganingĩria nake Ĩyo no ndiganingĩria nake Nĩũkwenda tũmaĩ kana gacai Ĩni ndũngĩthũra kana ũkwenda kĩguo ndũraiguo muted ũkwenda gatũguo Ngũkwĩra
Wa kama. Mm. Niwe ũrakania ũguo mwaki hatarĩ gĩbiriti. Aya nĩ mwakanu. He. Nimeshapiga simu for extinguisher on the way. Nĩ moke. Nĩ moke. Gosh, you're good. Thank you. You're amazing. I thank God. Makwĩroreria angĩkorwo nĩ ũrakenio nĩ Kamau Kaini. Please, please, please. Changamka na hiyo namba. Mũrathime, mũrathime, mwĩrĩ arathimwo nawe nĩ ũkũrathimwo. Uririkana mamu-inĩ 0704286411. Nĩyo namba yake. Nĩ gũka Christopher Kamau mama na nĩ ũkũrathimwo. We hau muciĩ angĩkorwo nĩ ũrakena angĩkorwo wĩ wĩra-inĩ kũrĩa ũkĩrutaga wĩra rĩngĩ nĩ night shift tũtiũĩ angĩkorwo wĩ barabara tũtiũĩ no harĩa ũrĩ nĩ ũracanjamũka nĩ Kamau Kaini 0704286411 yo namba yake na ũmũririkane na rĩgũka Christopher Kamau. Ndenda ũgĩkorwo ũgĩkunda maĩ ndagĩka 2. Ĩni. Ndambũre andũ arĩa megũkũ na nĩ ngwĩrire nĩ wageithio nĩ Joy Free wa kũrĩa Minnesota. Yes. Bloomington. Ako in the house. Ako in the house. Karibu sana. Nĩ athiĩ na mbere na gũtwĩrorera. Nĩguo. Kĩreke twambe tũgĩthiĩ na mbere na nĩ ngwenda producer wakwa agĩkorwo akĩkaribia nĩgetha maũndũ magĩkorwo me chonje mesere. DJ Leons 254 ma ndĩrona thĩte rwĩmbo arũrĩte hĩndĩ ĩyo ĩngĩ twamũigagĩrĩra kĩndũ gĩtarĩ ho twaugaga raina tondũ ekĩrĩa na rĩu ũmũthĩ nĩwona ekĩrĩa ũmũthĩ sawa. Niĩ nĩ njarĩtie niĩ harĩ ũndũ ndauga arabu niĩ njũĩ kwaria niĩ ngita nĩyo yaragia. Oh yes. Sawa kireke ngoro ngĩthoma andũ erĩ atatũ arĩa makĩgerete kũrĩa kwa Gĩkũyũ television o hamwe na kũrĩa kũngĩ kwa diehards na sweet bestos nĩ ngatho niĩ njĩtagwo MC Rosemary Kareke ya Rem Duchess o haha kwa haha gũkũ gwa Gĩkũyũ TV na by the way nĩ ndĩrona andũ arĩa magiũkĩte na nĩgetha tũgĩkorwo tũgĩthiĩ na mbere ngwĩciria ũmũthĩ ndatinda mwena ũrĩa wa Kasarani kuma na ũhiki wa mũrata witũ etagwo MC Jimmy Kajim nĩ agwatĩra mũndũ egwĩtwo Silvana Wambui mũthenya wa ũmũthĩ na kuma na maũndũ mega mwena ũcio wa Kasarani na twakĩnyitanĩra na atangathi angĩ a Njoki wa Mbũrũ. Thank you so much Samira tuma nawe Benny Gĩthaĩ thengia mũno makĩria na mũndũ ũgwĩtwo DJ Fatso asanteni sana na mũrakĩnjĩra mũkĩrĩ o mĩtambo-inĩ kuma kũndũ gũthaka. Thengia mũno makĩria nĩ mũndũ othe wĩkinyirie itũra rĩu nĩ gũgũkĩroretwo maũndũ nĩ ũndũ wa gũgĩtigĩrĩra mawatho ma COVID-19 makĩrĩ sawa na ngakĩhoka andũ arĩa othe makiuma itũra rĩu rĩa Kasarani nĩ mũkĩonire arĩ good example ũgĩkorwo ũgĩtigĩrĩra maũndũ makĩrĩ chonjo. Thank you so much. Ngĩrũga mwena wa Facebook nĩ ndĩrona mũndũ gwĩtwo Boni Jao Gathũmbĩ ũgakĩnjĩra tuned kabisa na mũndũ gwĩtwo Rick Munyari thank you so much na gĩgĩkĩona gĩcuru wa kahũa Raini thank you mũno makĩria na J Toto She thank you so much Joan She Kegwa na gĩgĩkĩona ũbuatĩtwo nĩ Kunuthia Walusi Duta Zambio nĩ ndakuona na mũndũ gwĩtwo Chris Marshall na VG Babes I see you thank you mũno makĩria nĩ arĩa othe maragĩthiĩ na mbere gũgĩchangamka huku gwa Gĩkũyũ television na by the way nĩ ndĩrakĩona ũrĩa mũragĩthiĩ na mbere gũgĩkorwo mũgĩka sharing na njĩra ya mwanya. Frida Maina thank you Sophie Kawa Irimwe see you o hamwe na mũndũ gwĩtwo Mercy Peters kutoka Githurai 45 na gagĩkĩona Taitazi Rongo na Joseph Egetahiwa Pipeline na Lilian Wajeri wa Gashie thank you Msonga the chairman o hamwe na Grace Churu Liz Shicks I see you na mũndũ gwĩtwo Triple M Moraya Gerard Mwene Kĩrĩa-inĩ na J Gare o hamwe na Gĩthũ wa Juja Farm nĩ ngatho na mũndũ gwĩtwo Liz Shicks nĩ ndagĩkorwo ngĩkuona ndũmĩrĩri cithiĩ na mbere gũgĩkorwo cikĩingĩra gũkũ nĩ gwa Gĩkũyũ TV na ngagĩkorwo ngĩmenya wega ta wega nĩ mũrakenio nĩ mũgithi na rekei ndĩmwĩre this is just the beginning nĩ tũrĩthiaga na mbere ndĩramwĩrire o ũguo ndĩramũkoragĩ surprise ndashangaa by the way andũ arĩa ndĩmũthagathagĩire ona inyuĩ mũtingĩringithia nĩ kũmwĩra nĩ ndĩmwendete na ngagĩcokia ngatho nĩ gwĩcagũrĩra ceceni ya Gĩkũyũ TV
mũrũri wa mũgĩkũyũ gĩthiĩ na mbere gũgĩkorwo ũgĩshare nĩ tũcokagia ngatho ririkana kwĩna YouTube ya MC Rosemary Kare KRM The Chess ũgagĩkora video ĩno oro hau na ũgagĩkorwo ũgĩsubscribe na nyingĩ live streaming ĩkĩrĩ o hau tũtieheragia ũgagĩthiĩ na mbere gũgĩkorwo ũkĩamũkĩra again and again and again ririkana kuna social media cia Kamau Kaini no wega ũmũng'etie na mũno makĩria 0704286411 namba ĩyo ĩgĩcicio-inĩ ĩgũka Christopher Kamau. Yes. Konania. Nĩ gũkũrania na mothe. Nani ũrĩa ũkwenda. Gwĩra wĩtagwo ta Michael. Chrissy. Krithimathi. Ũrĩa Krithimathi ningĩ. Nĩ harĩ Krithimathi. Nĩ harĩ Christian. Nĩ harĩ Christopher. Na nĩ harĩ in particular Chris. Letarĩ full. Nĩ kũrĩ Christine. Rĩu ũrenda gũtua ona ndigũkĩaria rĩngĩ tũhe ũhoro. Niĩ gũtirĩ ũndũ ngũkiuga otiga andũ magĩkorwo magĩkũririkana ũrĩa tũrakena magĩthiĩ na mbere gũgĩkorwo magĩkena reke tũikĩrie na nĩ tũracokereria na ũgũcokereria ũgĩkĩtũinagĩra nyĩmbo cigano na tũhaga nginya thaa thita koguo no wega mwĩrore ndũgathiĩ ũrĩa mĩtambo nĩ gũikĩria tũraikĩria kidogo tu tũkĩmenye na kũu matũũra-inĩ ũrĩa gũkĩhana no nĩ tũracokereria ihinda rĩtarĩ coho Andone moru tumaga modende utangi moyo kana tonge motu ndani mbere ngoro-inĩ yale mahĩtia makwa ngĩkwĩra kwenda na gwitũ ndari kwa imbaĩmĩ Gĩkũyũ TV mũrũri wa mũgĩkũyũ.
Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Ndakunyita ũgeni mwĩroreri wa Gĩkũyũ. Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Igana gera
uthianga kũrainia ĩkwĩndĩ wangorire ngĩrĩma ũkĩnjamio kĩkaniciragia aria mĩario mĩũru mĩbuthu ndũngĩkorwo nĩũkaute icembe inori angĩrirwo kĩgwa atemithia merirũ gakenjũri mũndũ inagia ndũmia nĩthiraga mwekagwa kĩoro mũtumia waku yakora maniũrona haha nokaũthianga kũrainia Aria mata oe me waonga ithatu tuna naroiro narwangiri nina ciothe ndĩ magambo tuna naroiro narwangiri nina ciothe ndĩ magambo Sokia, moririkane atĩ ĩrĩkuagĩra mbũkũyũ-inĩ ciana itũre muoyo ĩrĩkuagĩra mbũkũyũ-inĩ ciana itũre muoyo ĩmũtĩ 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 ĩmũtĩ
ndathiĩ njĩrĩ manĩirwo nĩ njũnjũ ngamũgeithia nĩnina mũthenya ũcio camba ngarĩa gwaku mũthenya ũcio camba ngarĩa gwaku tũkĩendana nawe mũrata wakwa mama Zero warĩ kwagĩrĩru thutha wa gũikara ta mĩaka ikũmi nawe ngarũrũka ta nyoka tũkĩendana nawe mũrata wakwa mama Zero warĩ kwagĩrĩru thutha wa gũikara ta mĩaka ikũmi nawe ngarũrũka ta nyoka miaka ikũmi nawe wairionete ndĩko makĩingĩra gatagatĩ gaitũ nawe gana tũtigane thutha wa gũikara ta mĩaka ikũmi nawe wairionete ndĩko makĩingĩra gatagatĩ gaitũ nawe gana tũtigane Macio mama Zero ona ngĩkorwo mwendete ũgathũra mbeca ganone macio mama ona ngĩkorwo mwendete ũgathũra andũ anyu ganone macio mama ona ngĩkorwo mwendete ũgathũra we mwende ganone macio mama Zero ganone macio mama Zero ganone macio mama Zero ganone macio mama Zero ndigĩkĩhũrĩra nĩkĩ kwĩragwo ona mwenjani ndenjaga igoti na nani wow ndageithĩka mũno Bishop yeah aya by the way nĩ kwahingũrwo na no ha Church of the Lord tũngĩkĩnyitana tũthiĩ tũringithie nĩ andũ mauga ndũinaga kwanja kadress kau wĩkĩrĩte kahana rwĩmbo kĩgoco nĩ wadandarĩ kĩngũire thiri wadandarĩ wadanda manyitaga kamero na kagacibũ ka white rĩu ũhana gũkanyita ũguo ũgathiĩ ũinĩre andũ nĩ rĩu ũngĩthiĩ ũnyite ũguo kanyitagwo kamero ũguo na kadress kau wĩnako ũkainĩra andũ ũkamakenia makaina makagoca na tondũ kadress nĩ gagũbiririnda ĩni gagũbiririnda waringithia kĩgoco ũguo tondũ ndirenda gwĩtuo nĩ ndĩraigua niĩ na kama asante sana no tũrathiĩ na mbere na gwĩciria rĩu tũtigarĩtio kĩgoco ndakiona ndagĩka ciagĩtigara ndagĩka ndarĩ nĩgetha thaa citĩkĩhande tũtiutĩtie kĩgoco nĩ tũgũtamũra no hanga wakĩgũire kĩhonokio hau ũguo thĩinĩ handũ no ũronekana na kĩhono niĩ na Jesu twĩ ndũgũ na nĩ Jesu ũrĩa wa ma no rĩ ona ũyũ twĩ ndũgũ no rĩu nona nĩ harĩ ĩrĩa ũbatiĩ ũmatie tondũ ũngĩhota gũkenia Ngai na ũkenia mũndũ niĩ no ũnjie mũthenya ũcio ũngĩ ngagwĩta haha ndũkaina ona rũmwe ngoka nginya na tai na thuti ona wenda kora kana njĩkĩre nginya kanjũ 0704 286 411 nĩ ndahĩtia nĩ ũmĩmenyire ĩyo ĩ mũtwe rĩu akatĩ mũru na kũmenya namba ndagwĩciria nĩ ũrĩa ngũikĩirie kĩndũ rĩu thank you wĩikĩtie kĩndũ by the way mũndũ ndariganagĩrwo nĩ namba atĩ Agimose aranjĩra ngeithĩria Kamau na kairĩtu gakwa gegwĩtwo Angel nĩ wamenya Agimose ndĩmwe mũno nĩ akũgeithia ndageithĩka mũno Agi rĩu ndĩrenda ngorwo ngĩtambũra andũ erĩ atatũ na nĩgetha tũgĩkorwo tũgĩthiĩ one on one nginya kĩgoco koguo angĩkorwo nĩ wĩharĩirie gũkĩgoca rĩrĩ nĩrĩo ihinda mathaa na thengiũ mũno nĩ arĩa othe makĩrĩ gũkũ
studio cia Gikuyu TV ndĩrona nao magĩcangamka wega wega dancers kana ndĩmete vixen gati vixen rwĩmbo rũu rũngĩ ũraina wĩna vixen already ona nĩ nyonire uma vixen harĩ ndokoretie ũru mũno na mĩkanye yakwa tũithĩrie kũrĩa tũraithĩria ngagĩkĩona mũndũ ũgwĩtwo Aunty Duta ũrakĩnjĩra wĩ mĩtambo-inĩ kunoma mwena wa Nyahururu na tũgagĩthiĩ na mbere nduge mwena wa Gikuyu Television na nĩgetha tũgĩkorwo tũkĩona arĩa magĩcangamkĩte. Yes. Twambe tugoce nigetha rĩrĩ maũndũ mathiĩ magĩrĩire wega nĩ ũgũka gũtwĩra na ũcio ũngĩ watũgeithia. Niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage nĩngenaga mũno nĩwe tondũ nĩũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe. Irio ciakwa iria ndĩaga maĩ marĩa nyuaga ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga na niĩ ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani no nĩndakũhoya ũtũmage wende mũno na ngũiguage. Kũrĩ mũthenya ona ũtukũ nĩũmenyagĩrĩra wega maitho maku nĩmambaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma atĩ ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani no nĩndakũhoya ũtũmage wende mũno na ngũiguage. Wega wothe nĩ waku Baba, nĩwe ũkiragia kuoya ũngĩthengia hinya waku ingĩtindaga na kamwe atĩ niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage nĩngenaga mũno nĩwe tondũ nĩũnjĩkaga wega na ũkanyenda ndambararia moko makwa ndagoca rĩtwa rĩaku mbere ya ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ ĩno nĩguo cigue wega na ũtugi waku ũrĩa ũkinyagĩria andũ aku. Nĩndakũgoca nĩ tondũ we ũrĩ mwega, nĩndakũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbu nĩũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa yetereire rĩrĩa andũ mandiganĩirie ũkoragwo hamwe na niĩ. Nĩndakũgoca nĩ tondũ we ũrĩ mwega. Rotiero nĩ mbura ĩmwe thurĩra kũrĩa kwene agĩthurĩra cianda-inĩ kũrĩa onaga gwĩ kwega. Mbura ĩmwe akĩambata gatũra kĩrĩma-inĩ ĩmũrathima nĩ tondũ we ũrĩ mwega. Nĩndakũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbu nĩũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa yetereire rĩrĩa andũ mandiganĩirie ũkoragwo hamwe na niĩ. Nĩndakũgoca nĩ tondũ we ũrĩ Ngai wakwa Ngai wakwa Ngai wakwa wĩ wa magegania Ngai wakwa Ngai wakwa Ngai wakwa wĩ wa magegania wĩ mũnene wĩ mũnene wĩ mũnene wĩ wa magegania wĩ mũnene wĩ mũnene wĩ mũnene wĩ wa magegania. Gũtirĩ ũngĩ gũtirĩ ũngĩ gũtirĩ ũngĩ wĩ wa magegania gũtirĩ ũngĩ gũtirĩ ũngĩ gũtirĩ ũngĩ wĩ wa magegania.
Niki. Hey, Kai mathaa mathirie. we, tuigatwo ni time is Aya. not on our side. Ni kwamba kweli. na kuringana na uria ndona ni Eh. wakenya andu aingi muno makiria. Yes. Ona tungirora mwena toyo wa Facebook aria marakiruga kwa thaici ni andu ta Maria the Ranger, United States of Lower Kabete, Joy Fei, Mudogo Etwo, Mirisai Davis, Evelyn MC Zani Matata, Mudogo Etwo Nyokabi, Liza Yawe na Mudogo Etwo John Morerwa, Thegio Steve na Mudogo Etwo Doro wa Kabara na Gagikio na Steve Touch Mugai Touch Thegio na Joy Tumaini shosho watu wana andu nyingi muno ona ndingirikia no nyende tuthie na mbere but it's not possible. Oi mai. Ni gukiuga atia? Riu ri ngugika atia? Ngukiuga ntuguthia. Saka nditwi haha tha igiri nginya thata. Niguo guku gwa Gikuyu TV nigutigirira maundu mothe makiri sawa kabisa. 0704 286 411. Ugenda gwikora ukiaraniria na Kamau Kaini even behind the cameras no muhurire thimu please nekoro ni thimu ya wega. Ni rwahurirwo ni mundu ukaigua akwira kiundu Ona ni rimwe. please na ngikoro wina kindu ki hau thimu-ini yaku kigayanie tu uhutitio wega umuikirie kinini nawe utigwo na kinini na ni ukurathimwo. Thank you so much. Ciugo cia muthia Kamau Kaini. Niĩ ndirĩ na ũndũ nguga tiga ngũcokerie ngatho we mwĩroreri witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ wega nĩ tondũ wa gũtwarana hamwe na ithuĩ kuma rĩrĩa twambĩrĩirio nginya thaa ici twakinya kũrĩkĩrĩria. Ndacokia ngatho mũno nĩ tondũ nĩ watwĩhokera maitho maku na watwĩhokera ũtukũ waku. Ngai akwende na akũrathime nginya rĩrĩa rĩngĩ tũgacemania na ngeithie andũ othe a Gĩthogoro, ngeithie Brian wa Madem eroreire mũno na ageithia kina Kagiri wa kahua wa mahua haria Windsor, ageithia andu othe aria menao hau uguo. Yes. Thank you so much. Thank you God too. Bless you. Amen. God bless you. God bless you again and again. Amen and amen. Jesu. Ona we kwiciria wi murathime na wi karibu guku o muthenya ungi na ungi na Ngai akurathime muno makiria. Asante sana ona Wanganango Junior. Ngagucokeria ngatho na nĩ ndĩracũthĩrĩria ũguo ngona hena mũini ũngĩ tũngĩkĩenda gũkũ tũnyitagĩrĩra aini othe egwĩtwo Jose Crocodile nĩ egwĩkora gĩũka haha gũtũhingĩra na niĩ ndigũgĩkorwo ngĩcokereria haha nĩ amu nĩ kũrĩkia tũragĩkorwo tũkĩrĩkia. Thank you so much we watũhe mathaa maku mana tucemanirie cihanda thaa igĩrĩ nginya thaa ici ĩtigarĩtie ndagĩka nini thaa thita nĩgetha ĩhande. Tucemanie mũthenya wa Monday haha kwa haha na tugakorwo na mundu witwo Eat Muhende hakwa haha thaa kenda nginya thaa 11 kama kawaida. Nie mujitaga MC Rosemary Kare KRM the Chess wa haha kwa haha the Queen of Karaoke. Mugie na weekend njega mweri mweru